Meri ya gũkuua ngari ya MV Grande Auckland ya kambuni ya Greenland nĩ yambĩrĩirie thabarĩ kuma Rũraya nginya port-inĩ ya Madagascar, kũrĩa yacukithirie ngari ĩgĩcoka ĩkĩoya thabarĩ thutha wa wiki 2 nginya gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu bũrũri-inĩ wa Kenya. Leo kama wafanyikazi na GM wa port ya Lamu pamoja na wafanyikazi wangu wote wa port ya Lamu, kwa hakika tuna furaha kubwa ya kupokea meli ya kwanza ya kubeba magari ambazo ni Roro Roll on Roll Off Roro Car Carrier kwa jina la Grande Auckland. Grande Auckland ĩrĩa ĩna ũraihu wa mita 200 na ũhoti wa gũkuua ngari 9,000 yakinyire gĩcukĩro-inĩ kĩa Lamu ĩkuĩte ngari 1,200 arĩho marori, turera, ngari nini o hamwe na ngari ingĩ, kũrĩa ngari 469 ciracukithĩirio port-inĩ ĩno, iria cigũikara port-inĩ ĩno nĩguo gweterera meri ĩngĩ ĩrĩa ĩgũcikuua na gũcitwara port-inĩ ya Jebel Ali bũrũri-inĩ wa Dubai. Sababu moja kubwa ya Grimaldi Line kuweza kuchagua Lamu ni efficiency ya port ya Lamu, cost savings na economical value. Ukiangalia distance ya Lamu port towards the Middle East ni ukaribu sana compared to India na Comoros na Madagascar. Kuma mĩhang'o gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Lamu yambia mwaka wa 2021, biacara nene ya meri kwa meri nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Meri 150 nicio cia biacara ya meri kwa meri, arĩho meri cia ũtegi, mahiũ, thumu na ũkui wa chuma. Kuna kampuni ambayo ni CMA, kuna kampuni ambayo ni MSC zinafanya kazi hapa kuteremsha makontena. Kuna mzigo wa fertilizer ule ulokuja kwa ambao ulikuwa ni mzigo wa Ethiopia, umekuja tani 60,000 na kit na zaidi ambao imeteremshwa hapa na zimeweza kushuka na kwenda Ethiopia. Sasa kwa hakika tusha demonstrate kama port ya Lamu iko tayari. Meri ĩno ya MV Grande Auckland yakũra kuma Lamu ĩkũrora Mumbai bũrũri-inĩ wa India. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.